Marĩa tũkũharĩrĩirie Inoro mĩaraho. Kanjũ ya magavana kũregana na thama ya arigitani a UHC gũthiĩ kaũntĩ-inĩ. Makĩria ma ng'ondu 50 gũkorwo ithĩnjĩtwo Kayole Nairobi. Onjoria a mũgũka mwena wa Chicago gwakĩrwo thoko njerũ. Na waki wa barabara ya Mirera na Nyuki kwambĩrĩria thutha wa makaya ma aikari. Kuma Murera nginya Mirera, Gatothi nginya Mutothi, na harĩa hothe ũramũkĩra ũmemerekia wa Inoro TV. Nĩ twacemania rĩngĩ mũthenya wa kerĩ wa mũico mweri-inĩ ũyũ wa kanana gũthomere mohoro ma mĩaraho tũrĩa tũrathiĩ na mbere tũgĩkũharĩrĩria. Niĩ njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura. Tukĩambĩrĩria gũkũ Nairobi, rĩrĩ ministry ya ũgima wa mwĩrĩ ĩramũkĩra igũtha kuma mĩena na mĩena. Kanjũ ya magavana nĩ ĩyumĩrĩtie kũregana na itua rĩa ministry ĩno rĩa gũthamia maabitha a ũrigitani arĩa marĩ rungu rwa UHC gũthiĩ kaũntĩ-inĩ, makiuga matikuruhanĩtio gũkinyanĩria itua rĩrĩ. Kanjũ ĩno yugĩte atĩ no nginya ministry ya kĩgĩna ĩige keheri-inĩ kĩgĩna kĩrĩa kĩgũtereba mũbango wa gũthamĩria maabitha aya arĩa nĩ makĩria ma 7,000 kaũntĩ-inĩ kuma mweri tũrorete. Oho magavana aya maugĩte atĩ no mũhaka makorwo marĩhĩtwo mathirĩ mao mothe. The Ministry of Health should therefore settle all the gratuity payments for each staff before the transition to county governments. The council reiterates its earlier commitment to absorb the verified UHC staff and facilitate their salaries in line with the approved SRC salary scales once the allocation of the resources have been disbursed to the counties as well as the gratuity obligations have been honored. Ladies and gentlemen, the Council of Governors recommends that the national government, through the Ministry of Health, allocates and channels the attendant resources to county governments through DORA to facilitate the absorption of UHC staff as per the county HR policy, failure to which the absorption of UHC staff will be unattainable. Nake President William Ruto nĩ atũgĩrĩtie famĩlĩ ya Aga Khan nĩ ũigithia wayo honge-inĩ cia ũgima wa mwĩrĩ, gĩthomo na marĩa matũrigicĩirie. President arĩtie ũũ arĩ thingira-inĩ wa Iregi hĩndĩ ya gwĩkĩranĩra ngirimiti ya ũruti wa wĩra na Rahim Al Hussein Aga Khan wa gatano, ũrĩa nĩwe mũtongoria wa ndini ya Aithĩramu a Shia Ismaili. Ũnyitanĩri ũyũ ũkũhũra njeki makĩria waki wa nyũmba cia thogora wa thĩ na mũbango wa gũtheria rũĩ rwa Nairobi. Aga Khan nĩ ahetwo ngoga ya Order of Golden Heart kumana na wĩra wake gũkũ bũrũri-inĩ. In addition, the Aga Khan Foundation has supported nearly 1,000 public schools, benefiting hundreds of thousands of pupils and teachers. Initiatives like Schools 2030, which Kenya co-hosted this year, reaffirm our shared commitment to innovation and excellence in education. Equally impressive is the Development Network's environmental work. In just 3 years, 1.5 million trees have been planted in Kenya by the network, much of it in the Mau Forest, as part of a wider global program that has planted over 100 million trees in Asia and Africa. Your Highness, the people of Kenya hold you and the Imamat in the highest esteem. Today, we honor you not only as a leader, but also as a partner and a friend. We do so with confidence that the bonds between us will grow even stronger driving forward a shared vision of dignity, justice, and prosperity for our people, for our region, and for humanity. Thank you very much, and welcome to Kenya. Onjoria a Muguka kaunti-inĩ ya Meru arĩa mahamũrithirio kuma Chicago mbere ya rũgongo nĩ magĩte na kũndũ kũngĩ gwa gũtabanĩria biacara ciao gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Runyenjes. Ciumia 3 hĩtũku nĩguo kwĩrĩga gũtuthũka ngũĩ iria ciacũngĩrĩirie andũ 6 magurare. Wangarĩ Maria wa Mũigana ena ũhoro makĩria. Nĩ ithithi cia mwĩhoko iria cihumbĩte mothiũ ma onjoria aya a Muguka thutha wa kũgĩa thoko njerũ. Tulikuja hapa Ugweri na tukakaribishwa vizuri, mpaka hata mbunge wa hapa akakuja kutukaribisha. Sasa tunasema ya kwamba watu wa hapa ni watu wakarimu na walitukaribisha vizuri na tunasema asanti. MP wa hapa alitukaribisha vizuri sana. Kuna chifu wa area hii pia wa hapa Ugweri alitukaribisha, na watu wa hapa malandlord wa hapa pia walitukaribisha na wakatupea manyumba, wakatuambia tunaweza fanya na wao kazi, na walifurahia kuwa pamoja na sisi. Mahali hapa ni mahali pazuri, tulikaribishwa na MP na akatuambia mambo mazuri sana, akatuambia hata tukitaka kuoa tuoe huku, tukitaka kuolewa wengine waolewe huku, biashara iko sawa hapa. Onjoria aya marakoretwo mahamurithio kuma itũra-inĩ rĩa Ciakago mbere ya rũgongo kuria kwa miaka mĩingĩ nĩkuo maratabanagĩria biacara yao ya kwendia mũgũka. Na tutaendelea kushirikiana nao ndio tuendeleze biashara yetu ya miraa, ndio tuwe tunapata mapato yetu inatufaidi na inafaidi hata wakaazi wa hapa. Na hata manyumba wakitupea wanatupea wakiwa wanafurahia sana, hawatitizi hata deposit, wanatuambia leteni hata ngiri 2 utaleta hizo zingine. Hao watu ni wazuri, wametukaribisha vizuri sana, tunaendelea na biashara zetu, tuko sawa sana. Onjoria aya metharire thutha wa ngahiha iria ciatumũkire ciumia 3 hĩtũku kũrũmĩrĩra wongerereku wa ũici wa nduthi na gũkĩgĩa na mwĩkũanĩro gatagatĩ ka ahũri biacara aya na mwahũ wa aikari. Hiyo vita walianza kutupiga na misale na mawe na mapanga na kuchoma manyumba yetu hapo na manduka kuchoma, na walianza masaa ya asubuhi na hatukuelewa kamili ni nini iliendelea. Na kwa siku ya kwanza hiyo vita ilipoanza ilianza ikaendelea, hatukupata hata hatukuona reinforcement. Askari wale walikuwa pale walikuwa wachache, hatukuelewa ni nini. Ngahiha-inĩ icio andũ 6 nĩ magurarire, rĩu mũingĩ ũkĩenda honge cia thirikari cigacĩrithie ũgitĩri. Hawa watu hata walipochoma manduka na kutoa vitu walienda mpaka kwa mtaa kutoa manguo, walikuwa wanatoa mpaka nguo za watoto, wanaenda na kila kitu. Na hii mambo iliendelea for 3 days, hata siku ya 4 ni kama bando ilikuwa inaendelea na hatukupata haki mahali pale, ndio tulikimbilia hapo Ugweri. Ahũri biacara aya rĩu mariendagĩria thoko-inĩ ya Ugweri ĩrĩa ĩrĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Runyenjes. Ngĩribotera Inoro TV, Geto Wangari Maria wa Mũigana. Tũgĩikũrũka irathĩro rĩa Nairobi, borithi mwena wa Kangũrwe Kayole nĩ marathuthuria gĩko kĩmwe kũrĩa ng'ondu makĩria ma 50 ihithũkĩtio ithĩnjĩtwo na ingĩ 40 kuonekana irĩ muoyo ihingĩrĩtwo gĩthĩnjĩro-inĩ kĩmwe kĩa magendo. Agĩkĩra ũhoro ũyũ mũkonde, komanda wa borithi mwena wa Njirũ John Worth orĩtie mũndũ o wothe ũngĩkorwo aiyĩtwo mahiũ make ahũre riboti ceceni-inĩ ya borithi ya Kayole kũrĩa ekwĩrwo 5 maikĩtio ngono na makahingĩrwo. Ũhagũku wa ũgitĩri ũkoretwo wĩhĩrĩirie matũũra-inĩ ma Kangũrwe Kayole, aikari magĩteta nĩ ũrĩa mahiũ mao makoretwo makĩũra na njĩra ĩrĩ kĩriga, o ta aruna ao matũũra-inĩ matiganĩte gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ kũrĩa ũici wa mahiũ wĩhĩrĩirie ica-inĩ ikuhĩ. No aikari a Kangũrwe Kayole makĩnyitwo nĩ kĩmako thutha wa kũhithũkio kwa makĩria ma ng'ondu 50 ithĩnjĩtwo. Mimi nimetoka shughuli zangu, napita hapa nasikia tu me mbuzi. Saa ile tukipita hapa tunasikia tu me hadi na watu tunapata watu wameungana hapa, tunashindwa mwongozano ni ya nini. Kwa mbuzi tumekuta zimeibiwa, lakini ni kondoo hatujui kwenye zilikuwa zimetoka ni wapi. Na huu wizi si wa kuambia, saa hii wameiba nyingi, hasa hata zangu mimi zimekuliwa zaidi ya mbuzi 15. Gĩthĩnjĩro gĩkĩ kĩa ngungo gĩkoretwo gĩgĩtabanĩrio ciĩko ici nĩ andũ matoĩkaine na gũkinyagia rĩu gũtikũrĩkanĩte kũrĩa mahiũ maya makoretwo makĩrutwo. Mbuzi zenye zilikuwa uhai, zenye ziko uhai ni 40, lakini hizi zingine zenye zimesijwa ni over 60. Mwenye sasa kuchinja hadi hatumjui kazi yake, yeye anasema sijui anaitishwa huko kuiva nyama nini. Kiasi fulani ya kama 50 zilikuwa zimechinjwa, so the remains, carcass ndio ilipatikana, lakini zile haikukuwa imechinjwa imepatikana karibu 38 40. Andũ atano nĩ maikĩtio ngono na kũhingĩrwo ceceni-inĩ ya borithi ya Kayore na megũteithĩrĩria harĩ ũthuthuria makĩria. Ng'ondu ingĩ 40 irĩ muoyo nĩ ihithũrĩtio mũndũ angĩkorwo aiyĩtwo mahiũ make akĩũrio kũhũra riboti. Tunafanya uchunguzi, hatujajulikana vizuri hizi vitu iliibiwa wapi, lakini mpaka saa hii tumeshika watu kama 5 wale wamehusika na uchunguzi inaendelea. Kama umewahi poteza kondoo, kuja kwa Kayole Police Station uonane na OCS uangalie kama ni hizo. Ngĩribotera Inoro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Karega wa Buthia. Mũcirithania mũnene wa tene David Maraga nĩ okĩrĩire ministry ya ũgima wa mwĩrĩ akiuga ndĩratwarithia na mbere maũndũ ũrĩa gũbatiĩ, ũndũ ũrĩa ũtigĩte akenya aingĩ magĩcakaya nĩ ruo rwa kwaga motungata ma ũrigiti. Maraga augĩte atĩ kũronekana no ũndũ ũrahithĩrĩrwo o rĩrĩa rũrenda rwa SHA rwagũithirio, na ongereire atĩ Minister Aden Duale nĩ kũhenia ahenirie akenya atĩ nĩ ahingire thibitarĩ iria ciakungagia wara marĩhi-inĩ ma SHA. The EACC has powers to investigate those kind of crimes. All that the president is supposed to do is to disclose to EACC the raw intelligence information he has for them to investigate. He is under duty. He is under duty under the constitution to have those people prosecuted. In fact, the whole buck stops at his door. All this, SHA is something he has urged Kenyans to get into. So he knows the whole system. So when all this is happening, this is not happening without his knowledge. So action must be taken. And that's what, in my view, the Kenyans are demanding. Mũthikabu wa kanitha wa Gatoreki Diocese ya Murang'a James Maria Wainaina nĩ orĩtie arutwo makorwo na mĩtugo mĩrũngĩrĩru makĩambĩrĩria tamu ya gatatũ. Mũthikabu Wainaina orĩtie arutwo mekĩre kĩo mathomo-inĩ na makĩria arĩa mareka kĩgeranio mwaka ũyũ. Oroho mũthikabu no atarĩte andũ ethĩ gũkũ bũrũri-inĩ bata wa kũhĩmbĩria kothi cia moko. All the students who are preparing for the national exams, nĩ kũrĩ na students metereire gwĩka kĩgeranio. God is good. All students who are waiting to do exams, God is good. Kwa nguvu, God is good. Inyuĩ inyuothe ngũmwĩrithĩria gwĩka igeranio na njĩra njega nĩgetha mũkahĩtũka wega, tondũ nĩ twendaga ngoga ya mũthemba ta ũcio, tondũ kũhĩtũka kĩgeranio nĩ kuga atĩ kĩrathimo kĩa Ngai nĩ mwanyita na njĩra njega. Koguo mũgĩcoka thukuru, na njĩre ciana ciothe igĩcoka thukuru, mũcoke na wega, mũthiĩ mwambĩrĩrie tamu njerũ ya kũrĩkĩrĩria mwaka ũyũ, mũthiĩ na kĩrathimo gitũ, nĩ tũmũrathimĩte na nĩ tũkwenda mũthiĩ na mbere gũthoma wega. Na enrollment ya mathukuru-inĩ maitũ no ngũmũria tũthiĩ na mbere na nginya maũndũ megiĩ colleges, tondũ maũndũ ma gĩthomo nĩ maũndũ ma bata. Akristo, maũndũ ma gĩthomo nĩ maũndũ ma bata, nĩ tũkũbatara gwĩkĩrĩra maũndũ macio mũno mũno mũno. Nĩ tũkoretwo ona tũkĩrwo ũhoro wa TVET colleges, Nĩgetha ciana citũ ihote kwĩharĩria nĩ ũndũ wa kũgĩa na kwandĩkwo mawĩra marĩa mekuo maingĩ na matirona andũ arĩa mekũmaruta, tondũ andũ nĩ mambire gũtiga mawĩra mũno mũno ma moko makĩenda mawĩra ma karamu. Arutwo magĩthiĩ na mbere na gũcokereria thukuru tamu ya gatatũ kiumia gĩkĩ, thirikari nĩ ĩthingatĩtwo ĩtigĩrĩre kĩgĩna kĩa kũrũgamĩrĩra mathomo nĩ gĩakinya thukuru gũtarĩ mĩhĩnga. Mũmbunge wa kaunti ya Nyĩrĩ Rahab Mũkami nĩwe ũikĩtie rĩtana rĩrĩ, akiuga atĩ nĩ ũhoro wa kĩeha kuona arutani anene magĩthĩnĩka nĩ kwaga kĩgĩna gĩa kũiga arutwo thukuru. Arĩtie ũũ hĩndĩ ya kũheana basarĩ ya mũigana wa ciringi mirioni 5.2. Aciari a arutwo aya maroiga atĩ nĩ makwamũrĩtwo na njĩra nene kuona matikoretwo na ũhoti wa kũrũgamĩrĩra mathomo ma ciana ciao rĩrĩ thogora wa mũtũrĩre ũthiĩte na mbere na kwambatĩra. Tũraga thiũrũrũkaga thiũrũkĩte mũno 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 na ngaria mũno ndironete nginya mwĩhoko, no thaa ici nĩ ndona wheelchair, ndĩ mũkenu mũno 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 mũno. Ngacoka nĩ ndererwo nginya nĩ ngũheo irio, tondũ niĩ ndĩrathiũrũrũkaga tu kĩrĩa ngĩti kwa ngĩti ngĩhoyaga ngiuma thibitarĩ, ndoka gũkũ ndaga gĩa kũrĩa ngathiĩ ngĩhoyaga thibitarĩ mĩciĩ kwa mĩciĩ nĩgetha ndakinya nyũmba nyone gĩa kũrugĩra mwana. Athomagĩra Tũmũtũmũ School for the Deaf, koguo mũthenya wa ũmũthĩ ndĩ mũkenu, nĩ ndaheo ceki ya mwana ũyũ ndĩmũtwarĩre cukuru, akĩhinga ararĩ na thirĩ wa ngiri 25, na nĩ njũĩ ici ndaheo nĩ ikũgũithagũithia, na nĩ njũĩ Ngai no akũruta kĩama kĩngĩ na nĩgetha mwana ũyũ athome, na nĩ ngoretwo ngĩgerera mathĩna maingĩ gĩikaro gĩakwa. Rĩtana rĩakwa kũrĩ thirikari nĩ mbeca igatũmwo mahinda marĩa magĩrĩire, mbeca igatũmwo hĩndĩ ĩrĩa ciagĩrĩire, tondũ principals nĩ mathĩnĩkaga mũno, tondũ ciana ciathiĩ thukuru na gĩthomo nĩ gĩatuĩkire nĩ gĩa tũhũ, rĩngĩ mathiaga magakora nginya matirĩ na irio cia kũhe ciana na ciana nĩ iribotire. Koguo nĩ ngwenda gũthaitha thirikari, na ũhoro ũcio no tũkoretwo tũkĩaria kũrĩa mbunge, mbeca igatũmagwo rĩrĩa ciagĩrĩire nĩgetha ciana ithiĩ na mbere na gĩthomo kĩao, nĩgetha tũtika interfere. Ta rĩu nĩwona twĩ third term na ciana nĩ igũthiĩ gwĩka igeranio, koguo ma fast track mbeca ikinye macukuru ũrĩa mahinda marĩa magĩrĩire. Njoke njuge ũhoro wa mbeca kũigana kana kwaga kũigana, sometimes thirikari no ende gũkorwo ĩgĩtĩkĩa ya gĩthomo kĩa mũndũ wothe, no rĩngĩ thirikari no ĩremwo, no thirikari ndĩraremwo tondũ nĩ ĩraremwo tondũ gũtirĩ mũheshimiwa ũcagũrĩtwo ũtarĩ bursary. MPs othe ta rĩu gũkũ thĩinĩ wa Nyeri County, all the 6 constituencies nĩ kũrĩ bursary. Kĩrĩa niĩ ndĩrageria gũthaitha aheshimiwa aitũ, no tũgerie mũno kwambaga gũteithia ciana iria the most needed children, ciana icio igathiĩ thukuru, na ũtige kũhe mwana ciringi 2,000 kana 3,000, tondũ kũrĩ mwana ũgũthiĩ ũmũhe 5,000 tamu ĩyo ĩngĩ ndagathoma. Ta rĩu nĩwona he kana ndareherwo haha, kairĩtu kau gatiathire thukuru last term, na tamu ĩno ningĩ gatigũthiaga, ĩkũbidi nyandĩke marũa. Munini wa mũigi kĩgĩna kĩama-inĩ kĩa arutani a thukuru cia secondary Kuppet Ronald Tanui nĩ orĩtie thirikari ĩhingie kĩĩranĩro kĩayo gĩa kuongerera arutani mũcara. Akĩaria arĩ kaunti-inĩ ya Narok, Tanui orĩtie thirikari ĩtĩe ngirimiti ĩrĩa mekĩranĩire kĩrore, amu nĩ makoretwo na wetereri wa kũigana na thogora wa mũtũrĩre wĩ igũrũ, na gũkĩrĩ ũguo nĩ marabatara kuongererwo mũcara. Which we needed to address and handle in this, in the last CPA negotiation, was the issue of taking care of the interests of the classroom teacher, who was not considered in the CPA of 2017 to 2021. This was the main agenda of the union. It was unfortunate that this was not considered. The classroom teacher got only a salary increase of about 600 shillings. Just the peanuts after waiting for more than 8 years for a salary increase. 2 years ago, about 4,000 teachers left TSC to Public Service Commission. They were transferred to Public Service Commission. Those who are teaching in TVET institution. They are B.Ed graduates. And because of the stagnation which is there prevalent in TSC, they were equated with their counterparts in public service who graduated to them at the same time. And they moved direct from job group L to B without interviews. And therefore, there is a need to ensure that these job groups are harmonized. Those was in Public Service Commission and Teacher Service Commission. This was needs to be relooked. It doesn't need to wait for the next CPA. This is a discrimination which is ongoing. It can be handled at this point in time. Minista wa motungata ma mũingĩ Geoffrey Ruku nĩ orĩtie aikari a Mbeere manyitanĩre na thirikari rĩrĩa maratabania mĩhang'o yao ya ũkũria. Arĩtie ũũ arĩ igongona-inĩ rĩa kũririkana ũrĩa warĩ cibũ wa Mbeere ya mũhuro ta ũrĩa Werũ wa Njũgũna aratarĩria. Minista wa ũtungati wa wĩra wa mũingĩ Geoffrey Ruku nĩ orĩtie aikari a Mbeere ya mũhuro kũnyita President William Ruto guoko agĩthing'ĩrĩria ũkũria na ũthii wa na mbere wendaga kũnyitĩrĩrwo nĩguo kũhotithia thirikari gũtungata mũingĩ. Nawaomba tuhakikishe ya kwamba tunakaa ndani ya serikali, tuhakikishe ya kwamba tunashikilia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri na tuhakikishe ya kwamba tunashikilia serikali ya nchi yetu ya Kenya. Akĩaria hĩndĩ ya igongona rĩa kũririkana Cibũ Kombo wa Mũnyiri mwena wa Kĩamũkũyũ wadi-inĩ ya Mvurya Mbeere ya mũhuro kaunti-inĩ ya Embu, Ruku nĩatambũrĩte wĩra ũrĩa thirikari ĩkoretwo ĩkĩruta, akiuga thirikari ya Kenya Kwanza nĩ ĩratabania mĩbango yao ũrĩa gũbatiĩ. Yule rais ambao tuko naye is a determined president, is a working president, is a committed president, na ni rais ambaye anapenda watu wa Kenya zaidi. Ruku oho nĩagwetete mĩbango ĩrĩa ĩgũtabanio gĩcigo-inĩ gĩkĩ ta gwĩkĩra rami hamwe na gũtambia kwa maĩ, ũndũ ũrĩa ũgũkũria icigo ngũrani mwena ũyũ. Tuko na serikali ambayo imeweka pesa ya kuhakikisha kwamba kuna mradi ya maji ya Kiambere Dam ambayo itapeleka maji huko Kiambere Ward na Muminje Ward. Tukiwa katika pale kamati ya baraza la mawaziri tuliweka pesa 45 billion Kenya shilling ya kuhakikisha kwamba kuna parapara kona mbalimbali katika taifa letu ya Kenya. Igongona rĩrĩ rĩrehete hamwe aikari aingĩ, arata hamwe na atongoria nĩguo gũkũngũĩra mũtũrĩre wa cibũ na makĩria wĩrutĩri wake rĩrĩa arĩ wĩra-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwerũ wa Njũgũna. Thaa 7 ihĩtũkĩtie ndagĩka 20. Riboti ĩyo ya Mwerũ nĩyo ĩratwathĩrĩria ihũmũka-inĩ ritũ rĩa mbere. Ndũgathiĩ haraya tondũ mũkĩra ũrĩa ũngĩ wa ihũmũka rĩrĩ twĩna mangĩ maingĩ marĩa tũkũharĩrĩirie. Back to school is here. Citizen Duka has everything your child needs at unbeatable prices. Scientific calculator at only 1,275 shillings, down from 1,399 shillings. Transparent clipboard at 175 shillings, down from 290 shillings. Mathematical set at just 215 shillings, down from 300 shillings. And color pencils at only 105 shillings, down from 200 shillings. All delivered straight to your doorstep. Shop now on www.citizenduka.com or on the View Sasa app. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Ruiru Mabati Factory kambuni ngũthi ĩrĩa ĩhotanĩire harĩ ũthondeki wa mabati gũkũ bũrũri-inĩ. Rĩu nĩ mokĩte na wathi mwerũ marĩ na mabati ma kĩrĩu mathondeketwo na ikĩro cia igũrũ, ĩndĩ nĩ matigagĩrĩra mũciĩ waku nĩ wagĩa na riri wa mwanya. Endia megatũ a Ruiru Mabati nĩ makũheaga specialized service, ũgathondekerwo mabati kũringana na mũigana, design kana rangi ũrĩa ũgũkenagia, ũkagĩa na nyũmba kĩrorerwa na thogora mũbacĩrĩre. Waigĩrĩra order yaku tũgagũkuĩra mũrigo nginyagia site yaku in 72 hours. Cera wabici citũ Ruiru Town, ningĩ no ũhũre thimũ 0111 050 700. Nĩ ũbangĩte kũgũra ng'ũndũ yaku mwaka ũyũ? Gaka nĩko kahinda karĩa kega. Ng'ũndũ yaku nĩ ĩgwetereire na gũkũ nĩkuo ĩrĩ. Ocean View Ridge Vipingo, kũrĩa ũngĩaka mũciĩ waku wa gĩcũa-inĩ. Achievers Paradise Kemuka Gong, no wake mũciĩ waku gũkũ ũkĩrutaga wĩra Nairobi. Ushindi Gardens Naikuru, The Great Oasis Gardens Nanyuki. Thogora nĩ kwambĩrĩria ciringi 399,000. Tũhũrĩre namba ĩno nayo nayo 0790 300 300. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient, and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Mũno magĩaga sepsis nĩ ciana na andũ arĩa akũrũ, nĩ tondũ hĩndĩ ĩyo immunity ya mwĩrĩ ndĩkoragwo ĩ igũrũ. Handũ ha mũnyita ũgeni na njĩra njega, amũgũtha na taritari, yani we no agũbutwo wĩra. Will you be Mrs. Maina? Yes. Mabebe. Mabebe nĩ mũrenda gwĩkĩra mawini maya makwa. Mabebe, Ngai, mabebe, Maina, mabebe. Oh, what? By the way, nice backdrop. Faster speeds, safe and secure. Over 50 million Kenyans. One network. Safaricom. Popote ulipo. Beat the festive rush with View Travel's early bird offers to Sarova Hotels from December 23rd to 28th. Stay at Sarova Imperial Kisumu from 13,150 Kenya shillings or Woodlands Nakuru from 14,000 Kenya shillings. Go wild with 2 nights at Shaba from 28,450 Kenya shillings or Mara Game Camp from 47,150 Kenya shillings per person sharing. Or enjoy 5 nights of beachfront bliss at Sarova White Sands from 146,700 Kenya shillings per person. Book by September 15th and enjoy our Lipa Pole Pole plan. Visit viewtravel.com or call 0703 254 254 today. Twacokereria na ikereka rĩa kerĩ rĩa mohoro maya, na ikereka rĩrĩ tũkũrĩambĩrĩria mwena wa irathĩro rĩa kaunti ya Laikipia thutha wa ceceni ya Inoro TV kũmũrĩka makaya ma ahũthĩri a barabara ya kuma Gĩthĩnjĩro gũthiĩ Mĩrera taũni-inĩ ya Nanyuki. Rĩu ũthondeki wa barabara ĩno nĩ wambĩrĩirie, no nĩ ũthondeki ũcũngĩrĩirie ciũria nyingĩ kuma kũrĩ amĩhũthĩri. Moigĩte matirehoka ũthondeki ũyũ nĩ ũkũrĩka, makiuga atĩ nĩ mahĩtia gũtuĩka no nginya mangĩrakaire. Barabara ĩno ya kilomita 10 ĩkoretwo ĩrĩ nyenjeku na ĩgacũngĩrĩria makaya manene kuma kũrĩ arĩa mamĩhũthagĩra. You cannot travel frequently because of the collision of the driving on the road, eh? Na hii ni kitu imetukera sana sana, ni kitu ambayo imetusumbua kwa miaka mingi. Ndĩrahũrire ngari ya mwaki mũthenya ũngĩ thimũ nĩgetha moke matuhorerie mwaki, matengerete makinya haha marima-inĩ maya mararĩmwo nĩ gũthiĩ mahũragĩra thimũ makauria harĩ bara ĩngĩ tũngĩgera, tondũ twatengeria ngari ĩno na njĩra ĩyo no gũtuĩke gũtuĩka na ndĩgũkinyia maĩ, ndĩkũhoria mwaki na ndĩkahoria mwaki ũngĩ. Aikari gũkũ marakuĩte ngoro na makambĩrĩria gũita maramu na tĩri gũthika marima maya. Rĩu community na raia na andũ ahũthĩri a barabara ĩno, andũ a boda boda, andũ a ngari, nĩtũrakĩnyitanĩre na tũranjia gũthika marima. Gũthika marima maya mona tũthikĩte. Rĩu tũgĩũka tũkĩra andũ handũ ha gũthiĩ na mbere na gũkĩria thĩna, tũcokanĩrĩre. Andũ maracokanĩrĩra, tũrambĩrĩria andũ makauta maramu, arĩa angĩ magoka kwaragania na wĩra ũrambĩrĩria wega. Thutha wa ceceni ya Inoro TV kũmũrĩka makaya ma aikari aya, mĩaraho ya mũthenya wa ira nĩ ĩrambĩrĩirie gũthondekwo. No na kũrĩ o ũguo, aikari gũkũ nĩmekĩrĩire nganja ũthondeki ũyũ, makĩonania kwaga mwĩhoko atĩ nĩ gũthondekwo ĩrĩke, makiuga no magũthiĩ na mbere na kwĩitĩra maramu nĩguo ona ũthondeki ũyũ watirikwo ĩgereke. Twacoka twarigwo rĩngĩ ira augĩte gũtirĩ mbeca, rĩu ũmũthĩ all of a sudden mbeca nĩcioneka, all of a sudden tender nĩrekirwo, procurement nĩrekirwo na contractor nĩoka. Tuko tukiona haha harĩ maũndũ merĩ, either nĩ tũrahenio kana mbeca irakĩrĩ o kuo, kũrĩ kũndũ kũngĩ cirendaga kũgerio. Ithuĩ andũ a Baraka twatuĩka no tũkire mbeca ithiĩ kũndũ kũngĩ. Ithuĩ no tũgũthiĩ na mbere tondũ twamenyire kũhenio, no korwo rĩngĩ mokire ũmũthĩ rũciũ tũmage. Ithuĩ twamaga rĩ, tũgũthiĩ na mbere gwĩka ũrĩa tũrekaga, tũthike marima tondũ barabara ĩno ithuĩ tũhũthagĩra. Ona icio mita 700 tondũ nĩtũrona nĩ mambia gũtematema gũkũ rĩ, ona icio mita 700 Moke mathondeke no ithuĩ na mbere nĩtũgũthiĩ na mbere na wĩra witũ. Wananchi wameanza kuingilia maneno tu, ndio contractor tunasikia amekuja ground kubahatisha. Sasa tunashindwa pesa ilikuwa wapi? This is very shameful na inaonyeshana hii serikali ni ya ukora. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Gĩthui wa Wairimũ. Rũhonge rwa kũramata nyamũ cia gĩthaka nĩ rwambĩrĩirie mĩhang'o ya mwanya ya gũthamia ndwĩga itanyihĩire 50 iria ikoretwo ikĩriũnga mĩgũnda-inĩ ya andũ kĩũmbe mwena wa Namanga kaunti-inĩ ya Kajiado, kũrĩa mĩhang'o ĩno ĩtanyĩtwo kuoya ihinda rĩa thikũ 7. Nĩ mĩhang'o ĩrakinyanĩrio na itanya rĩa kũgitĩra ndwĩga icio o hamwe na kuongerera namba yacio, amu kwa ihinda rĩrĩa ikoretwo ihingĩirwo mĩgũnda-inĩ itarĩ na irio na maĩ ma kũigana. Noho kũrerĩkana atĩ kũrĩ na ndwĩga imwe ikuĩte nĩ ũndũ wa gũitwo nĩ waya cia thitima. Kate Muthoni ena riboti ĩno. Methaĩte na matonya mao ma wĩra, abithaa ya rũhonge rwa kũrera nyamũ cia gĩthaka KWS makoretwo makĩnyitana na amemba a thothaitĩ ya kũrera nyamũ cia gĩthaka ya Ramat ĩrĩa ĩrĩ mwena wa Namanga kaunti-inĩ ya Kajiado nĩguo gũtabania mĩhang'o ya gũcarania na ndwĩga iria ikoretwo ikĩriũnga mĩgũnda-inĩ ya aikari. Nĩ mĩhang'o ĩgũkorwo ĩgĩtabanio kwa ihinda rĩa kiumia kĩmwe, na hĩndĩ ya mĩhang'o ĩno abithaa aya matanyĩte gũthamia ndwĩga itanyihĩire 50 iria ikoretwo ihingĩirwo mĩgũnda-inĩ ya andũ kĩũmbe kũrĩa gũtakoretwo na maĩ kana irio cia kũigana. Giraffes ambayo wamekuwa kwa eneo hili, kwa mfano kwa shamba kama hii leo we have 9 giraffes ambayo wamekaa hapa, hakuna maji ya kutosha, hakuna they are not grazing well, na tukaamua kuhakikisha kwamba tumeshirikiana na mashirika mengine kutoa majirafu ndani ya hizi fences kwa sababu wamesumbuka. Mashamba mengi hapa hayana maji. Mashamba mengi wakati wa kiangazi yako na chakula nduni, inadequate foliage. Kũrerĩkana ndwĩga ici ciahingĩrĩirio mĩgũnda-inĩ ĩno thutha wayo kũgũrwo nĩ andũ kĩũmbe mwaka-inĩ wa 2023, ĩndĩ kuma hĩndĩ ĩyo itirĩ ciathamio, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie 23 ikue nĩ ũndũ wa gũitwo nĩ waya cia thitima, gũkũ ingĩ nacio igĩtigwo ũgwati-inĩ wa agwĩmi. Last week tulikuwa tumepoteza jirafu moja ambayo iliingia mahali kwa hii shamba sahi tuko, na tulijaribu kusaidia kama rangers, tulipata kama amelemewa, so wakati tulijaribu kusaidia akafariki. Tuendelee kulinda giraffes kutokana na poaching, kwa sababu kuna wale wanaua, wanauza nyama kupeleka Nairobi, lakini zikikuja kwa conservancies zitaangaliwa vizuri. Kuringana na afithaa a KWS, nyamũ ici igũkorwo igĩtwarwo nyanjara-inĩ cia nyamũ kũrĩa ingĩhota gwĩcarĩria irio na maĩ, o hamwe na kũriũnga itakũhingĩrĩrio kana kũrigĩrĩrio nĩ waya cia thitima. Na tungetaka sana tuweke kipao mbele ya uhifadhi wa twiga hapa Kajiado, tuensure ya kwamba populations ya Masai giraffe zimeongezeka katika hapa Kajiado. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni. Mathukuru ma mũingĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Juja kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ merĩgĩrĩirwo kũgĩa na ũthiũ mwerũ thutha wa mũbango wa kwerũhia mathukuru maya na njĩra ya gwĩkĩra tairo, kabro na gwakwo kwa irathi njerũ kũrugũrio nĩ mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ George Koimburi. Tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginya thukuru-inĩ wa mũthingi wa Mũgũtha Mũrera kũrĩa mwandĩki witũ wa mohoro Moses Ngigĩ arĩ igongona-inĩ rĩa kũrugũrio kwa mũbango ũyũ thĩinĩ wa thukuru ũyũ. Nĩ ngatho ĩmwe kwa ĩmwe tũ thukuru-inĩ wa Mũgũtha Comprehensive School, na gũkũ tũkĩte nĩ ũndũ wa mũbango ũrĩa ũrenda kũrugũrio nĩ mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ kwĩtwo George Koimburi. Nĩ mũbango wa gwĩkĩra kabũrũ thĩinĩ wa thukuru ũyũ. Nĩ thukuru ũkoretwo ũkĩgũmĩrwo nĩ mwaraho rĩrĩa kwaura mũno. Mheshimiwa, no karibu sana kwa Inooro. No twĩre mũbango ũyũ kwambĩrĩria rĩ no kuoya ihinda rĩigana atĩa? Mũthenya wa ũmũthĩ twĩ gũkũ Mũgũtha nĩgetha tũhote kũrehe development thĩinĩ wa cukuru ũyũ. Cukuru ũkoretwo na ciana nyingĩ mũno, wĩna makĩria ya ciana 1200, na tũrakĩona nĩ wega mbeca iria twĩtaga cia CDF cia development imwe ciũke gũkũ, nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa kwaura thukuru ĩno nĩ ĩkoragwo ĩkĩaraha mũno. Ũguo tũkĩte kũrugũria ũhoro wa gwĩkĩra kabro thĩinĩ wa cukuru ũyũ na gwĩka renovation ya irathi iria itarĩ na tiles, tũciĩkĩre tiles na tũtigĩrĩre nginya parade nĩ yekĩrwo kabro wega, Nĩgetha ciana citũ cikorwo itekũranga ndoro hĩndĩ ĩrĩa cirathiĩ na mbere na gĩthomo kĩao. Ũndũ ũcio ũngĩ, njokie ngatho nĩ ũndũ wa mwarimũ ũrĩa wĩ thukuru ũyũ. Nĩ ageretie mũno kũrehe maendeleo thĩinĩ wa cukuru ũyũ, ũkĩringithania na mĩaka ĩrĩa tũkoretwo na thukuru ũyũ ũhanĩte torekereirio. Ũguo nĩ tũrona ciana citũ igĩka wega na igĩthondeka gĩthomo kĩa rũciũ gũkorwo kĩagĩrĩire mũno makĩria. Ũguo tũgacokia ngatho. Mũbango ũyũ wa Kabro ũkuoya ihinda rĩigana atĩa? Twĩrĩgĩrĩre ũrĩke rĩ? Tũrambĩrĩria ũmũthĩ, na thutha wa wiki 2 3 tũgũkorwo tũrĩkĩtie gwĩkĩra cabro na gwĩka renovation ya irathi iria itigarĩte gwĩkĩrwo tiles, na gũtigĩrĩrwo nĩ ciekĩrwo mabati merũ, na gũtigĩrĩrwo nĩ ciahakwo rangi na nĩ ciahe ciana rĩera rĩega hĩndĩ ĩrĩa irathoma. Nĩ ngatho mũno mheshimiwa. Rĩu no ũndigĩre mwarimũ njaranĩrie nake ciugo 2. Mwarimũ, ndanoka thukuru ũyũ ciana cihetũkĩte wega mũno, na hihi ũrĩa kũrahanaga kũrakoretwo kũhana atĩa, na ũrona gwĩkĩrwo kaburo rĩera rĩa mathomo rĩgũcenjia atĩa thukuru-inĩ ũyũ? Thengiũ mũno. Wa mbere nĩ kwamba gũcokeria ngatho mũheshimiwa witũ Dr. George Koimburi, nĩ gũkorwo nĩ onire nĩ kwagĩrĩire na agoka thukuru ĩno itũ, na tondũ e wendo mũno wa gĩthomo, agoka wa mbere agatwakĩra nginya lab. Last time atwakĩire lab, science lab, ĩrĩa tũrona biũ ciana citũ nĩ ciroya mũndũ nĩ ũndũ wa CBC ĩno ĩkuo. Nĩ tũrona science subject cigĩkwo wega mũno mũno na tũgakenera ũndũ ũcio. Ũndũ ũngĩ, nĩ twambe tũmũcokerie ngatho tondũ nĩ aratwakĩire cioro cia arutani. Nĩ tũkoretwo twĩna challenge nene mũno, tũrakoragwo na cioro 2 versus population ya arutani 35. Ningĩ ũndũ ũyũ wĩgiĩ cabros, area ĩno itũ ya Juja nĩ ĩrĩ maĩ mũno na nĩ floodaga mũno mũno, tũkona ciana cirathiĩ irathi imwe citobokereire, igakorwo cina maĩ mũno, ikaga gũkorwo na environment njega ya gũthoma. Koguo nĩ tũ embrace mũno ũhoro ũcio wake wa gũtwĩkĩrĩra cabros, na nĩ tũkũmwĩra thengiũ mũno, nĩ tũgũkena. Wona icio ciĩkĩrwo ciathondekwo rĩ, cigũcenjia atĩa ikĩro cia mathomo gũkũ? Kũringana na harĩa tũkoretwo gũkũ, tũkoretwo na tĩri witũ ũtarĩ mwega, kwoguo nĩ kũrĩ hĩndĩ ya mbura tũkoragwo na thĩna. Kwoguo rĩrĩa twekĩrwo cioro, kĩrĩa twathondekerwo cioro, twacoka ningĩ twathondekerwo ground itũ na cabros na twekĩrwo tiles, ciana citũ iria twĩhokete atĩ nĩ ikauma na kĩndũ nĩ igũkorwo ciĩkĩte wega, na at least Mũgũtha nĩ ĩgũkorwo ĩgĩthiĩ na mbere through Mũgũtha. Nĩ ngatho. Reke njaranĩrie na mũciari wa mũico haha. Maũndũ maya tũmonaga na mathukuru ma private, rĩu nĩ marehwo thĩinĩ wa thukuru cia public. Nĩ ta rĩu cigũkorwo cigĩtwarana kĩmathomo? Ngwĩciria korwo no tũthiĩ na mbere, support ĩno tũraheo nĩ njega, nĩ tondũ nĩ kũhotithia ciana gũ concentrate thĩinĩ wa mathomo. Rĩrĩa twekĩrwo cables nĩ gũtũteithia, nĩ tondũ rĩrĩa kurĩte koragwo nĩ headache, ciana ndoro, na rĩngĩ wahota gũkora mwana nĩ akĩgũire na akĩgĩa na gĩko, na ũndũ ũcio ũkanyihia concentration yake ya mathomo, nĩ tondũ rĩrĩa gũthiĩ gũthoma nena ndaka na maũndũ marĩa mangĩ nĩ athumbũkire nĩ ndaka, nĩ ũndũ ũngĩtũma meciria make mage concentrate na mathomo. So nĩ ndĩrona we are going somewhere. Okay, nĩ ngatho mũno baba witũ. Na kwa ihinda rĩrĩ nyambe ngũcokerie mwaro kũu mwena wa studio, no tũgũgĩthiĩ na mbere na gũkĩmenyithia mwĩroreri wa Inoro TV maũndũ ũrĩa megũkorwo makĩyumĩria mwena ũyũ. Ĩndĩ kwa ihinda rĩrĩ mwaro nĩ waku ĩmwe kwa ĩmwe. Niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Thengiũ mũno Moses Ngige, na nĩ kwaranĩria na mũmbunge wa Juja, ndaigua etwo Dr. George Koimburi. Tũgĩthiĩ na mbere, rĩrĩ kĩama kĩa ODM gĩkoretwo na ngucanio, atongoria makĩonekana kwaria na mĩrũgamo ngũrani. Rĩu arũgamĩrĩri a kĩama gĩkĩ matũũra-inĩ maugĩte maranyita mbaru mũrũgamo wa mwandĩki mũnene Edwin Sifuna, ũrĩa kwa ihinda akoretwo agĩũkĩrĩrwo. Makĩaria thutha wa ithurano, mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama gĩkĩ mwena wa Nyĩrĩ Martin Maina wa Kahĩhia augĩte atĩ ithurano ciũkĩte nĩ magathura atongoria arĩa marĩ na wendo wa kĩama. Maina ongereire atĩ harĩ bata wa gũthura ũtongoria mwerũ, makĩria ũrakuruhania andũ ethĩ thĩinĩ wa ũtongoria wa kĩama ithurano-inĩ iria itanyĩtwo mweri-inĩ wa 10. Na mũtongoria witũ wa national na ndĩ rungu rwake, na tondũ nĩ okire TV-inĩ wiki ĩyo thiru rĩ, andũ othe nĩ monire ũrĩa aririe. Na rĩu Sifuna ndĩmwendete tondũ aragia ngoro yake na aragia mind yake. Tondu nikio tuthiaga cukuru na nikio tuingiranaga na andu nigetha ukaria kiria kiri ngoro nayo niyo democracy. Uguo mwaugire monire aria ena right ya kwaria uguo aririe na niwe secretary general witu niwe mwandiki munene wa kiama kia ODM. Uguo aritie tutingiaga kumu support na mbeu njethi onayo ni ra support Sifuna muno. Ithurano ni iroka October cia national na ni ingimuhoya muthi na mbere na kumuunga mukono nigetha onayo mbeu njethi ikonekanaga nginya utongoria-inĩ wa bũrũri ũyũ. O ũguo muona kĩama kĩa ũmũthĩ nĩ twekĩra mbeũ njĩthĩ nyingĩ na nayo sura nĩyo tũrenda ĩthiĩ nginya national. Tũrĩ o ũteti-inĩ, mũingĩ nĩ ũthingatĩtwo ũnyite mbaru thirikari ya Kenya Kwanza amu nĩ ĩrutanĩirie ũkinyanĩria-inĩ wa tabarĩra cia ũthii wa na mbere. Nĩ rĩtana rĩa atongoria kuma kaunti-inĩ ngũrani marĩ mwena wa Mauche gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Njoro. Robert Maina arĩ na ũhoro makĩria. Itũra-inĩ rĩa Mauche gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Njoro kaunti-inĩ ya Naikuru nĩkuo kuma kĩharo kĩa ũteti ũmũthĩ. Ambunge atumia a thiriti ya President William Ruto makĩhithũria makoretwo magĩtabania mĩhang'o ĩno kũgerera ũteithio wa President. Sisi tuko hapa leo hii ni William Samoei Ruto anatusponsor, tunaenda kila mahali. Yani kila siku tukiamuka William Ruto maneno tunamuwekea mpaka unashinda hata huyo mtu ako na amani. Hiyo ujinga tumeanza kujifunza ya kufanyianga president vitu zinakaa tu madharau. Si unaona hata roho yake inapenda mahali anapendwa. Akienda Homa Bay. Wajaluo my friend, Wajaluo wanajua kuentertain. Atongoria aya na kayo kamwe makihurira ndebe thirikari ya Kenya Kwanza matongoretie kambĩini ya kũmathĩra President Ruto itĩna rĩa kerĩ. Then William Samoei Ruto, yeye ameingia serikali sasa, it's only 3 years. Tumeona mabarabara zikifanywa, tumeona watu wakipata maji. So nawaomba sana tumuombe huyu rais wetu, tumshikilie na tuambie tena yeye ni 2 terms, ndio? Na saa hii ametoa kimango, yani amechomoka na sema no corruption. Hata kama wewe ni besa yake utakaa kando. Si anafanya vizuri? So mtu kama anafanya vizuri, don't judge within 3 years. Mshamaliza kujudge. Patia yeye amalize 5 na atandike ingine 5. Muoroto wa igongona rĩrĩ nĩ gũcokanĩrĩria mĩciĩ ĩndĩ ũteti nĩ wĩhĩrĩirie. Amwe ao magĩthingata mũingĩ kũrĩmĩra ndũgũ ciao ihiko-inĩ nĩguo kũnyihia mbara cia kĩmũciĩ. Wewe mwanaume mkubwa, hata una haya, unatoa suruali yako, unajitayarisha kwa akili yako, unapanda juu ya mtoto. Kusema ukweli, wewe si mwanaume, wewe ni shetani. Wasichana wanapopata mimba mapema, muache kuwawachisha shule. Shikia yeye mtoto arudi darasani. Ngĩribotera Inooro TV kuma Mauche Njoro kaunti-inĩ ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert wa Maina. Makĩria ma mĩaka 5 thutha wa mũtaratara wa gĩthomo wa CBE kwanjia kũhũthĩka bũrũri-inĩ ũthiĩte na mbere na kũgũmĩrwo nĩ mageca marĩa makoretwo makĩhĩnga ũkinyanĩria wa mũtaratara ũyũ na njĩra ĩiganaine kũrĩ arutwo othe. Wagi wa mabuku na mathukuru mamwe marĩa marĩ icagi-inĩ kwaga thitima nĩ mamwe ma mathĩna marĩa marahĩnga mũtaratara ũyũ. Mwandĩki witũ wa mohoro Werũ wa Mwangi nĩwe ũrĩ na riboti ĩno. Nĩ mũtaratara ũrĩa ũrongoreirie kũharĩrĩria athomi na mabataro ngũrani ma thoko ya mawĩra mũgarũ na ũrĩa kũrarĩ hau kabere harĩa gĩthomo kĩraroragwo na ũcindani wa mabuku. Anyiti itemi makiuga ũrĩ na mweke mũnene wa kũgacĩrithia rũciũ rwa ciana. Shule nyingi kule mashinani hakuna stima kule kwa sababu bado hakuna yale maendeleo ambayo tuko nayo kama huku Nairobi na mijini tofauti tofauti. Kwa hivyo wale wanafunzi wanakosa usawa katika kutumia vifaa vya kidijitali. Kwa mfano kama ungependa kutumia kompyuta ama ungependa kutumia simu, zile simu hata haziko, kompyuta pia haziko. Thukuru-inĩ ũmwe mwena wa Zimmerman anyiti itemi maugĩte ona kũrĩ ũguo mũtaratara ũyũ ndũrĩ ũratuĩka wa gũkinyanĩria igana kwa igana amu wagi wa mabuku na thitima mathukuru-inĩ marĩa marĩ icagi-inĩ nĩ ũtuĩkĩte mũhĩnga wa kũũkinyanĩria na njĩra ĩgwete kũrĩ athomi othe. And then we have the issue of untimely release of materials. Now, as the system is advancing, new materials have to be released. And we find that there are delays, schools are getting the materials late. CBE gũkuruhania nginyagia ngirigaca thĩinĩ wayo nĩ ũndũ wĩrĩkanĩte ũthundũrĩte mwĩhoko wa arĩmi a rũciũ ta Stephanie Wanjiru ũrĩa ũkoretwo na tabarĩra ya kũrĩithia mbũkũ thukuru-inĩ ũyũ agĩtarĩria. Me to learn about our natural environment, taking care of them, because some people, they take advantage of these things and they just take them and slaughter them just for money. But tunataka waelewe ya kwamba hata wakitoka shule si lazima wangoje kuajiriwa. Wakikuwa na mahali kidogo wanaweza wakafuga wanyama hawa, hawa sungura ama kuku, na wapate pesa yao kila siku, wakuwe na self sustenance. Gũkĩrĩ ũguo anyiti itemi a rĩu maroria ministry ya gĩthomo na thirikari gwĩka mĩtũkĩ nĩguo kweheria mĩhĩnga ĩrĩa ĩtigarĩte. Changamoto moja kuu ambayo wale wanafunzi nahisi kuwa hawajakuwa na uwezo wa kusawazika kama wale wengine ambao wako huku Nairobi, kwa maana sisi kama shule tatizo hilo tumeweza kuliangazia, kwa maana kila mwanafunzi huwa anapata nafasi ya kutumia kompyuta yake peke yake katika kufanya ule uchunguzi ama kujifunza zaidi kule mtandaoni. Ngiribotera Inooro TV kuma Zimmerman kaunti-inĩ ya Nairobi niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Arĩ na ũkũrũ wa mĩaka 20 mwaka-inĩ wa 2020 nĩguo Priscilla Nyairia atuire itua rĩa kũrika ũrĩmi-inĩ, wĩra ũrĩa aroiga atĩ aũhĩmbĩirie na ngoro ĩmwe na umithio waguo ũkamũhe kũiganĩra kwa ngoro. Nyairia arĩmaga matunda na mbũri cia iria na akandĩka andũ aingĩ ethĩ mawĩra, na cioneki ciake nĩ ũrĩa angĩgucĩrĩria atumia aingĩ ona makĩria ũrĩmi-inĩ ũyũ. Ĩno nĩ tabarĩra ya Itugĩ tũkĩreherwo nĩ Gathoni wa Njehia. Iheo ici iria Priscilla Nyairia atugirwo nacio mwaka ũyũ cigĩtambũra kĩo gĩake ũrĩmi-inĩ nĩ kĩonereria kĩiganu kũrĩ we atĩ ndarĩ ũrĩmi-inĩ na mahĩtia na nĩ arakinyũkia nginyo iria ciagĩrĩire. Nyairia aratũtarĩria aingĩrire ũrĩmi-inĩ mwaka wa 2020 akĩambĩrĩria kũhanda matunda mũgũnda-inĩ wake wa eka 2.5 na mĩaka 5 thutha ũcio athiĩte na mbere na gũtherema. Na rĩu thutha wa hau kahinda kau ka mĩaka ĩyo 5 nĩhotete kũgĩa makĩria ya eka 50. O ũguo hau nĩho tũhotaga kũhe andũ wĩra, andũ tofauti, mbeũ njĩthĩ ya area ĩno. Gũkũ gwitũ nginya gũtirĩ ũici tondũ andũ arĩa aingĩ nĩ tũhotete kũmahe mawĩra, koguo me busy mawĩra-inĩ. No menya aici kaingĩ maiyaga nĩ gũkorwo marĩ idle. Rĩu andũ arĩa aingĩ gũkũ gũtirĩ ma idlers, makoragwo marĩ occupied mũgũnda-inĩ. Atukanĩtie ũrĩmi wa matunda na wa mbũri cia iria na ũgĩ ũrĩa arathiĩ na mbere na kũmatha ũramũteithĩrĩria kũmenya nĩ ũrĩmi ũrĩkũ ũrĩ na mabataro manini no maciaro maguo nĩ maingĩ. Njĩtagwo Priscilla Nyairia. Rĩtwa Nyairia ndiendaga kũriganĩrwo nĩrĩo na nĩrĩo ndĩra compliment kana kũrĩcokeria ngatho. Mũndũ nĩ wega ũgacokagĩria rĩtwa rĩaku ngatho na kũrĩma iria rĩa mbũri. Koguo njĩtagwo Nyairia wa rĩa mbũri. Okay, ũrĩmi wa mbũri ebu njuge nĩ kĩndũ kĩega mũno mũno tondũ mbũri ndĩrĩaga mũno compared to ng'ombe, na bado mbũri no ũrĩithirie ona ga space gaku kanini. Koguo harĩ niĩ nyonaga mbũri ĩrĩ njega tondũ nĩ ĩheaga thumu wa kũrehe mũgũnda-inĩ, bado nĩ ĩheaga iria rĩrĩa hotaga kwenderia andũ tofauti. Hoka nĩ iria rĩa mbũri nĩ rĩrĩ health benefits nyingĩ mũno. Ona andũ arĩa ndĩra supply thaa ici nĩ aingĩ arĩa mandĩkĩirwo nĩ ndagĩtarĩ. Koguo nĩ kĩndũ nginya nĩ kĩrani boost nginya health yakwa, health ya ciana, ya mũthuri na ya family yothe na bũrũri wothe. Nyairia atuire itua rĩa kũrika mũgũnda-inĩ na magũrũ merĩ na ndeyeheranagia na aruti a wĩra arĩa arauga no nginyagia ũmonie wĩra na ciĩko. Wa mbere no nginya ũkorwo na ũiguano mwega na aruti aku a wĩra tondũ acio nĩo magũteithagĩrĩria handũ hanene. Ona wĩna ĩka icio 50 ndũngĩhota gũcirĩma ũrĩ wiki, no nginya ũkorwo na aruti a wĩra. Koguo it's good you have good relationship na aruti acio aku a wĩra. Of course gũtikĩagaga anini magũkũira hihi nĩ ũndũ wa mĩaka kana rĩngĩ mũndũ nĩ agĩkũrora ũguo nĩ arona ndũbatiĩ kũmwatha, no kĩrĩa hendaga nĩ ũmũguide no ũmwĩre ũũ nĩguo gũbatiĩ. Communication nĩ kĩndũ gĩa bata mũno, kwaranĩria na aruti a wĩra. Muona nĩ mũhĩnganĩte haha rĩ, ũkamwĩra aca niĩ nyendaga ũũ, nake agakwĩra ĩhĩ ngwenda ũũ, mũga come up into unity. Mũndũ ambe arute wĩra na moko make, kamũira ũthiĩte gwetha wĩra handũ ambagia na kwĩrutĩra wĩra waku mwenyewe. Ndĩ haha ndĩ ta example njega ya kwĩra mũirĩtu ũcio ũrĩ hau ũrauga ndingĩrĩma hihi nĩ ũndũ wa ndwara, ndingĩrĩma hihi nĩ ũndũ wa wigi, makeup nĩ ĩkũgwa. No ngwĩre yes, nĩ cikũgwa tondũ ndũngĩkĩrĩma na makeup mũgũnda-inĩ, no bado mũgũnda ũyũ nĩ ũgũkũhe kĩndũ kĩnene kũrĩ makeup, nĩ ũgũkũhe value nene kũrĩ makeup ĩyo. Nao aciari arĩa mena mĩgũnda, ĩtĩkĩra kũ release mũgũnda ũcio ũnengere mwana waku au utilize, tondũ ũrakora kũmwe mwana nĩ arenda kũrĩma na mũciari ndaramũne. Kwa ihinda rĩrĩ Nyairia nĩ ambĩrĩirie kũgayana ũgĩ wake na arĩmi angĩ, ona gũtuĩka arauga ti othe mamũiyũkagia igana kwa igana, rĩngĩ na rĩngĩ nĩ ũndũ wa mĩaka yake, kuona arĩ na ũkũrũ wa mĩaka 25. Amwe nĩ marĩkũtharaũraga maugaga kairĩtu gaka rĩu gangĩtwĩra atĩ tũrĩme. Amwe ũkaigua akwĩrĩte nĩmĩte kahũa mĩaka 50, we ũroka kũnjĩra ũhoro wa matunda marĩkũ. Koguo challenges ta icio nĩ ũrĩkoranaga nacio akorwo ũrĩ ũrĩmi, na especially mũirĩtu mũnini. Arĩa angĩ ũkona mũndũ nĩ okire nĩ mũndũrũme arenda gũgũtĩkĩra advantage tondũ wĩ mũhiki, nĩwona. No rĩu ũrĩa ũkũrũgama, you stand firm with your discipline nĩguo nginya ũhote nginya kũgĩa that motivation na kũhota kũ encourage andũ aingĩ moke. Ta mũndũ wa family, I am a mother of one, ndĩna mũthuri, ndĩna ciana, ndĩ business person. Koguo icio ciothe no nginya balance family, o balance business. Koguo kĩrĩa hekaga rĩ, nĩ ũga create time for everything. Akorwo nĩ mathaa ma biacara, ũgathiĩ ũkaruta biacara. Akorwo nĩ family ningĩ ndũgakĩriganĩrwo nĩyo, ũkahota kũ balance maũndũ macio mothe na ũgĩ. Kĩoneki gĩake nĩ kĩnene na arehoka gũtuĩka kĩonereria kĩa umithio wa gwĩtũma na gĩtugĩ gĩa kũũmĩrĩria andũ ethĩ. Hakwa ndingĩetha wĩra ũngĩ, ũyũ nĩ wĩra ũnyandĩkĩte na ũkandĩka andũ aingĩ. Nĩ thabarĩ ĩkoretwo ti nditũ mũno na ti hũthũ, na gũtikoragwo na ũndũ mũritũ kana mũhũthũ, nĩ ũrĩa we ũkũwoya, the way you take it is how it will flow. Target yakwa nĩ gũkorwo na arĩmi more than 1,000 na more than 1,000 acres globally, or in each and every country. To 1,000 Kenya, 1,000 acres cia Uganda, 1,000 acres cia Tanzania, 1,000 acres cia Ghana. Na in each of those no nyende gũkorwo atumia nĩ waingĩ, tondũ atumia nĩ tũrĩ strength nene. Ingĩkena mũno ingĩkora harĩ 1,000 acres icio 700 nĩ cia atumia. Tabarĩra-inĩ ya Itugĩ tũgĩtambũra Priscilla Nyairia, njĩtagwo Gathoni wa Njihia. Thaa 8 ĩtigarĩtie ndagĩka 10, tabarĩra ya Itugĩ ĩratwathĩrĩria ihũmũka-inĩ ritũ rĩa kerĩ, tũgĩcokereria nĩ mohoro ma mathako.